ati ni magikorwo magikumania na Cokora reri-ini uhoro ucio hau ndenda utherie wewe wita murata wa Dennis. Undu wa mbere ri ndauga tuonanire tuna Naomi muthenya umwe tu na ni muthenya ucio ndatorire Dennis athake pool. After hau ri onake no muira tona no eko interview ringi ri ni ndiari hau, so I don't know whether it's true or not. Geithika muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media, tutongoretio ni Castro Media, twina Chuma Moto Media, twina Kikuyu Star TV, twina FM Show KE na gacokia ngatho muno ni uguo oka gutwirorera ningi muthenya ungi wa umuthi ni tukenaga muno na ni ngwihoyaga kaingi na kaingi ni wega ukaririkana gu subscribe thini wa channel eno tondu na ni nguririkanagia gu subscribe gutire kindu kirihagio na muthenya wa umuthi twina mugeni ungi haha na uria akoretwo agitio muno ni akoretwo akigwetagwetwo muno aikorwo ni mukoretwo mukiigua kiria kurigana na icio no rathi na mbere ya Cokora ya Nairobi na Kezia ni haragwetwo Daisy ni haragwetwo Naomi oku thini gutire mundu roka haha akaga kugweta Macro Kachupa na ruo mothe Macro Kachupa niwe twinake muthenya wa umuthi ndiwe kana ni manager wa Cokora ya Nairobi na ni kuragwetwo nginya ongeretwo waru wa Gatarama ni ndirona andu hau magi comment no na tutabete kunyita mundu gwetwo Macro Kachupa ogeni ri ndenda nyambe nyite muruna wakwa ogeni nigetha nake akimugeithie na akimunyitire mugeni witu ogeni. Yes, mukiriega eroreri a media ici ciothe mukiri haha uguo ndage mucokerie ngatho ni undu wa uria mugitwaranite na ithio nie nani kagitwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV muthenya wa umuthi tugiethete Gachupa ucio uguo ni ndiriguragitwo ni mamu wa Kezia Gachupa ni tukimwethete na gitumi giake tukorwo tumwethete ni ati ni akigwetetwo maita maingi muno na tugagikiuga reke tukaigua onake story mwena-ini wake ri ikihana atia. Karibu sana mundu ugwetwo Gachupa andakida ugikorwo ukigethia eroreri aitu. Thank you muno. Twagwetha muno. Muno kwa thimũ Ngoma visa kidogo no ni undu wa gitio kianyu ri na to ni ngweto ngimurumirira ri ndakioreke njuke nigetha tukihota gutheria horo ucio na andu makimenye horo uria ukiri wa ma. Yes. Ngakimugeithia muno ni njitagwo Macro Kachupa wa Katambe Kashike jugaga Katambe Kashike. Yes. Macro Kachupa ni ukoretwo muno ukigwetwo kuma muthenya wa mbere uria Kezia yumerire na gwitaririo horo wigie guthingitha gwake na kihiko giake na Cokora ya Nairobi ri ni ukoretwo ukigwetwo muno no gukorwo ati wi hau gatagati ati we gutire handu utaragwetwo ni gukorwo gwiciria we niwe murata muno wa hakuhi wa Cokora ya Nairobi no ututaririe rihi we mwamenya mukumenya atia na Cokora ya Nairobi na nikugi gutuma ni gukorwo ukigwetagwetwo wa mbere andu ingi muno mati tondu nie ni hinya muno nyone online na twari street boys undu wa mbere ni ithio twetagwo Cokora cia Nairobi iria cio kaine yani team A team iria ya trade muno ya mbere so ni tukoretwo tugitwana gathabari kau uguo kuma hindi iyo ngina haha uguo tukikinyanitie na ugakorwo Dennis ni ajihokire maundu make muno na ngakorwo rimwe ngiumanage ta manager ona kana PA handu ringi hari aragethi so ngakorwo ringi ni ndironekana nake muno ona ndakorwo ndibise maundu-ini makwa tondu mundu ena maundu make ngakorwo ni ndiragwitangwo muno katikati ka maundu macio makwa magithi na mbere na makiria uhoro ucio ni ati nyumba iri ndirathamire soon tondu ye araikara na uku side cia Thika na ni bado ndira kuikara o hakuhi nao o side cia Thika handu tonje moko so ni ngukorwo ngionekaga muno tondu ngiumira andu ni magutura nake maundu-ini maingi so uguo kiu nikio ngwiciria gitumi gia gukorwo ngigwetagwetwo muno na ni uhoro wa ma tondu mundu hakuhi na andu acio ri ni maundu maingi otoria ngi maundu maingi maria makwetwo magithi na mbere na nikio gitumigia tugwite haha ni undu wa maundu macio maingi na mangi maria mekwirehe. Macro Kachupa ona itanamba kuhe DPP ambe akuria kiuria waiga ndukorwo ukioneka mino online kariki Macro Kachupa ekaga ni undu uria njikaga muno ni God video director na ni ngoragwo ndi social media manager so ugakorwo ugi busy ukimanagera andu angi page ciao so ugakorwo we mwenyewe ri ni urakuonekana muno then you are too busy online. Yeah, okay. Ni ndona maundu maria mathi na mbere online no ni personally ri ndire online no ndi online in different ways as a spectator. Yes ni uko manage page cia andu yeah. Macro Kachupa ni ugikoretwo ugikiona maundu maria mothe magikoretwo magithie online uhoro wigi Cokora ya Nairobi na mutumia wake Kezia. Hi maundu macio we wita manager wa Dennis ri
uramona atia twanjie hau maundu macio ri ni maundu mama na ti maundu ma cloud chasing tore kuragituika macio ni maundu makoretwo mekuo na magakinya maripoke ko online ri ni makoretwo ho gwa kahinda that means ni ta demo uguo ihuraga mai ikaremwo kuhold mai macio ikaripoka rimwe so that is it na nikio maundu macio makimenyete na magakimira guku social media na ti ati tutiageretie gusolve maundu macio tutiageretie kuma solve gina magagitua mikanda makimenyeka nikio twagiuka haho gukanda nikio mwakinyetha netha tukirie tuone kana ni gwika atia ni gukuoneka undu ungikihoteka kukiagire ya maundu maya waiga ni maundu makoretwo ho ringi taru no watura muraikara Keziona ni atu ni waturite muyi muraikara broti imwe gwa kahinda na agitwira Dennis na maita maingi ni akoretwo ringi agikoma gwaku ringi maikani iguru maundu maya mao ta ngigwa mambiriirie tari uguo tondu ni mugikoretwo na Dennis hindi ciothe die mambiriirie ri no angikorwo ni okay gatagati-ini kau kurerikana ni athia kwa muci wa muiritu ri diari ho kihinda-ini kiu no ni mani akoretwo agithie kuria kwao mahinda kwa mahinda na ona ni ndathiite rita rimwe na nirio ria muico mutie gwathio ringi ni ndathire rita ria muico na ngwicia titene muno ngwicia ni kindu either 3 months hau uguo na ni twakorio tugisolve na maundu maria masofagira ri ni maundu makoretwo already ni marasolve makaga kuhinga thiini wa ngoro ciao ri ringi uyu akaga kuhingia horo cio masolve ugecokera ringi ngina gwakinya handu riu ria muico guthie ndathire ria muico kuona no rita rimwe ndathi ha maita macio mothe mathiite mundu ugwitwo Macro Kachupa ni turaigua kuringana na uria Kezia agitwirire ne wewe murata muno wa Dennis na ni atwirite ati o ihinda kumiraga thina ukorwo ukiri muhari-ini wa mbere ni atengeraga kuriwe na agakwira waririe cokora ya Nairobi hihi uhoro ucio ni wama ucio ni uhoro wama tondu ngwetongeriria Dennis muno makiria ona hindi ria goka itha kwaria ni akagwo uguo kana ona angitua kwaria no uge uguo ona andu angi matakinyirio ni uhoro ni njiraga Dennis wa mbere kihiko ni gia bata na Kezia ni wa bata muno makiria no ugakora atiriri at some point ni ona mundu ucio ni a resist maundu maria ndiramwira niki tondu kaingi hindi tugutinda nake ri ni ukona mundu ucio okidiakoragwo ngimenya kana gutaukirwo what is going on ukona twathi handu event ri handu atuinuke direct urakora ringi twathi handu twaikara we are just doing nothing twateanga mathaa ukona ainuka kindu ona sometimes ngina ngamutiganie ngainuka tondu nona ndi na family yako no ngacoka ngona ndamutigari hau ndigutiri undu areka riu ngabidire kitu ikare nake nyone ni atia no kona mundu cio akinya ringi muci almost damugwanje cio tuku nigetha athie akomete no ndi ndakinyira kumenya atiriri what is the reason na hindi maundu marathukire pio niguo anjuriria atiriri nguria Kachupa na undu umwe itari ndakyo ni atiriri ni wiyuragia niki tuthiaga handu twaikara thi tukagura Del Monte tukanyua we are just online tukiatukira maundu ma online yuguo we are doing nothing no wakora ndainuka njereirwo muno mucie ati ndathie ngomete uriwe uria niki gitumi riu mundu mugiri riu ona ndigutinda ngimucokeria riu ngambia gucurania why nikio ngina akinjiranie riu ri Kachupa ri reke uria kuhanika reke uhanike nona nyingi ngoka ngariria Kezia ngamwira ni ate kurathi nake mwena wake ri ngona sawa nona nyingi ndo mwena wa Dennis ri sawa yani ngina ukahingisha ni rokarigwa ati ni ate ungiteithia andu aya nona ukona at some point ndrona riu nigetha maundu ma maripuke pio ukona kila mundu ri ni muno on her side kana on his side riu gitumi gia kuinuka tu kuri we wonire tari ki ringi ni gukorwo ni Kezia muingataga kanu ni Kezia tarendaga inuke muci okay ona Kezia ni akunagena tondu ni kuinuka utuku muno tondu nake ringi ni wakorota understand niki no na ni ngiona ri ni ndrenda miario mingi no anyita ndrenda miario mingi na nikio ainuka agicireirwo nigetha riri akore either Kezia ni akomire kana akore either onoko ne makwaria ri matikoria mathaa maingi no anyita so mundu cio guthia kome so
mucio cio niragitana riri na kindu to communication mutina communication toria rauga indaugite online ni inukaga acirairwo so that is it. Na riu ngoria ri relationship yao na Kezia ri we kuringana na uguo koretwo kimona ringi ikoretwo ihana tatia tondu nginya ni uri kuringana na uguo Kezia nginya aragitaririo we mundu nginya ni ukithia kuona kuhurukanga guthiko kuhurukanga ndi ndathi kuhurukanga ndathirio rita rimwe na twakinyirio tuku so ndi ndathiko in fact ndi ndathiko wanga muthenya twakinyirio tuku na ni muthenya wa muico wa maita maria mothe athiete ucio niguo ari muthenya wa muico no niguetwo ngimenya maundu maingi mao na wa mbere ri Kezia ni endete Dennis na Dennis ni endete Kezia no karigwo atiri the reason nikie mena maundu macio mothe ri ni ndu ngimenya niki ngina wikinya handu magituika andu yani mundu ni murakaru gukinya ati no they can do anything nona andu hagikinya ngina hakuhamu mundu uri ungi nona na nie mwenyewe ngimera atiriri riu aiko niguo gwagituika ri nikionderia Dennis atiriri we Kezia ri waikara kuu na kio uri tondu nini ngeretie kumariria makaga kuigua ngiona maikara nyumba imwe ri they can harm each other nona ngira Dennis okay ukatuikara nae guku riu Dennis akoretwo agaikaragwo gwakwa ona hindi iria tutaraikaraga hakuhi ri there some point na haria thutha Dennis bado anaikara gwakwa nanyita na ndiye ka Kezia ni amenyire ka ndamenyire no ni ikarite gwakwa kindu almost 1 week nona gwakwa garigwo niki no anyita hindi ona Kezia hindi Kezia ni inyukite kwao nigetha riri ndimwire tuthie riu tuthi kwao ndathia gwake riu nigetha riu tukiarie nigetha tuone ure tukugira mutumia acoke mucii hena issue ino ngi yariri wakaire ngunagara ta DPP uria kiuria hena issue ino ngi kuratuika Dennis ni aguthire mwana iteke nginya agikura maitho na we amugutha iteke ni gutheka athekire ni gutheka no gutheka thekaga no we riu niwe watuikire kwa mwana koguo wari hau ucio horo hau hathiete atia naho nigetha nginya ati Dennis ni akugutha mwana iteke ucio ni horo ama no uria gwathire ni atiriri to ndakiri hau uguo indi akura Dennis ni akoretwo akikoma gwakwa kana akirara gwakwa riu akomaga hau giteini so na ehumbirite na nduve nona riu Kezia akiuma kuria aikaraga agiuka akiingira guku riu gwakwa aikora Dennis ndigo mukiria horo wa Pampers muno na Kezia okite gwitia Pampers Dennis akimwira ehe ni ndire na mbia nanyita na ndacokire kumenya thutha-ini akinjira atiri ndaguthie na mbia tondu Equity ri ni iregire gutuma mbi no ni atumaga mbia o muthenya iko ni breakfast iko ni supper iko ni ki ni atumaga mbia so hindi ono rio atatumire mbia acokire kunja ni Equity kurehete thina kiruta kiu uguo riu ri Dennis matiaranagiria wa mbere uguo turaria na iwe na Dennis bado ndari ready kwaria nanyita so oguo akiraga ri no oguo akirita hau giteini nake Kezia ri ndayo kana mwana hau uguo no Dennis ri ni ahumbirite naki na nduve so makiambia kunegenania riu Kezia ni oranegenia Dennis nanyita akiambia kumuhumburania kuucia kiduvet kiu riu uguo agucitie ri Dennis akirakara gikiteke nanyita na me drama akahena mwana kake tondu ndigwiciria ni angiamuguthire akiendaga nanyita tondu ni akiendete mwana ucio wake riu iteke riu aikirie uguo ri aikirie nduve theini mwana tondu ari hau giteini ri akihutio ni iteke riu mwana gwa nanyita mwana hagwa ri na ningiukira ihenya ningia mwana na ngiuma na kuunja riu ndingikimatige hau uguo ngithugutira mwana ngimuthuthira nginya agikira ngita wife ngimune mwana riu nigetha thinga solve maundu mariku riu macio mangi no ndamba gushikirikira mwana mbere ngine wife mwana wa Dennis kana wa Kezia kana wao riu ngithingira Dennis ati tiga igwika maundu ma murega nanyita na riu hau kwanza riu hari horu oguo riu ogitariria ri noguo gwathire ndigutinda ngicokera ringi riu ni nyite Dennis na nyita Kezia ndimwire we tiga na maundu macio piu nawe tiga na maundu maya piu riu Dennis ri ngimuruta riu tondu woire Kezia akimutwara riu nyumba yao nanyita
na ni ngĩmabuata rĩu ngĩmarekania nona ndamarekania rĩ Kezia rĩ ngĩmwĩra mbe umenja akiuma nja na nĩkorwa mararwa kana nĩkĩ nake Dennis rĩ tũgĩtikwo nake hau ngĩmwĩra maũndũ macio reka ti mega na wĩcirie rĩngĩ na rĩngĩ tondũ no ĩge kĩũndũ ũtũretaga mũtũrĩre-inĩ waku tondũ thaa ici nĩ njũĩ mũrakaru na nĩ maĩ mũrakaru ngĩmuoya ngĩmũtwara o gwakwa rĩngĩ Kezia nake ngĩmwĩra ingĩra nyũmba na ndũkarie ũndũ ona ũrĩkũ we oya mwana na kuona oko tondũ nĩ ũbangĩte gũthiĩ rĩ angĩkorwo he handũ ũngĩthiĩ rĩ we amba we gĩatĩa ambe ũthiĩ nĩwanyita tondũ maũndũ ma ndona haha rĩ ndingĩenda mecokere rĩngĩ na ndingĩenda ona hanini mecokere rĩngĩ nake Dennis after kahinda kanini rĩ tukiumagara nona ndamũruta nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo Kezia hena ũndũ abangĩte rĩ ebange we ambe umagare korwo nĩ akumagara tondũ harĩa hakinyĩte rĩ matingĩahotire gũikarania nyũmba ĩmwe nanyita so ũguo nĩguo gwathire na tũrĩ o hau ha gũikarania rĩ he andũ Kezia aratwĩrĩte atĩ nĩ he andũ nginya Dennis aikarĩte atakũrĩha nyũmba na makĩhingĩrwo nyũmba mĩeri ta ĩrĩ ũguo na maikaraga gwaku hihi ũhoro ũcio nĩ wama ũhoro ũcio nĩ wama na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya tondũ ti wega gũkĩanĩka marataguo kana arata aku na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wamenya tiga nĩe araugire online ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkamenya yes nĩ maikarire gwakwa almost 2 months na maikara gwakwa rĩ rĩu nĩrĩo rĩu monire hĩndĩ ĩrĩa tondũ mũndũ agĩtũraga o harĩa agĩkoragwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mateithĩkire rĩ matiandigire kũrĩa ndaikaraga rĩu nĩho maugire atĩrĩ na tondũ nĩwatũteithia mũno rĩ onawe rĩ kũrĩa tũrathiĩ nĩkuo tũgwĩka atĩa tũgũthiĩ na ngona no wega tondũ nona he maũndũ mangĩhanĩkire okorwo ndiathire nanyita so ngĩona no mũbango wa Ngai na hĩndĩ ĩyo arĩ thĩ mũno na ngĩkĩmũnyitĩrĩra in any way ngina mwana wake ngina kila mũndũ nĩ ndamũnyitĩrĩire ona korwo ndirĩ na ũhoti ũcio na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akĩmarathimire magĩthiĩ magĩkombora nyũmba ĩngĩ na maũndũ mothe magĩcoka o ta kawaida rĩu tiga thutha maracokire gwĩka atĩa gũkĩhĩtania haya Kachupa we nĩ wauga nĩ mũkoragwo na Dennis maita maingĩ ona ũtukũ na nĩ wauga nĩ mũinũkaga ũtukũ biũ hihi harĩ a single day mwanathiĩ na Dennis kwa mũhiki ũngĩ apart from gwa Kezia mũhiki kũrĩa twanathiĩ na mũhiki rĩ na nĩ tene mũno rĩ nĩ mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Naomi na no rita rĩmwe tu peke yake rita rĩmwe tu na ndĩronire akiuga nĩ maita maingĩ of which nĩ rita rĩmwe tu peke yake na twathiĩte ũtukũ na Dennis anjĩte twathiĩ gũthaka puru nĩwanyita ndanjĩte twathiĩ kwĩ mũirĩtu tondũ tũtiathiĩte nyũmba yake twamũkorire wĩra-inĩ na ona rĩu nĩ Naomi ũraiga twathiĩte anjĩte wendo tũgathake puru tondũ mũirĩtu ũcio rĩ arĩhagia puru na gatuka kangĩ ona itangĩririkana nĩkĩendagia nĩwanyita ndika nĩ kĩrabu ka nĩ ndũ nĩwanyita kae kanyamũ tu kanini ndiũĩ na ũma nĩkĩendagia hau no ũhoro ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ harĩ na puru na nĩyo arĩhagia na ũcio noguo mũthenya tu ũrĩa tũrĩ twathiĩ kwa mũirĩtu na tondũ nĩarokire arauga haha rĩ ũcio nĩwe mũirĩtu tũrĩ twathiĩ nake na tũtiathiĩte gwake twathiĩte hau wĩra-inĩ na kuma in fact tondũ twathiĩte na ngari rĩ Ngai arĩ na maindo na gũkũ thutha na ndaikarire hau mbere aikarire na gũkũ thutha na twathiĩte tũhingũrĩte ndirisha na atumia angĩ magĩtũrora hau mũno no niĩ ndiĩ na maũndũ maingĩ tukiuma hau tũgĩthiĩ o ũguo arauga gwakĩgũtha na nyingĩ kũu nĩ gũthaka o puru nyingĩ gĩthaka na after hau rĩ tondũ angĩkĩmũrekia bara rĩ akĩmũtwara nginya kũrĩa agĩikaraga tondũ gwakĩrĩ ũtukũ nona na ithuĩ tũkĩinũka hĩndĩ ĩyo agĩtwarwo mũtwarire nake twamũtwarire nake tondũ nĩ twakĩinũkania nake na Naomi nĩ arakorirwo akiuga atĩ wena nĩ mwaine mũno na ndata ingĩ mũno acũkũra tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ nake maita maingĩ mũkamũtiga ngari tondũ arenda gũthũkia reputation ya cũkũra hihi nĩ mũkoretwo maita maingĩ mũno mũgĩthiĩ na Naomi ũguo arakiugire wa mbere rĩ harĩa atigirwo ngari-inĩ rĩ no hau hakĩgũtha na atigwo ngari-inĩ nĩ ndendire kũmenya niĩ ndiabuatire Dennis tondũ ndiendete niĩ gũthaka puru mũndũ hena maũndũ marĩa endete so niĩ ndatigirwo ngari-inĩ kwenda kũmenya ũyũ mũirĩtu no nĩkĩekaga nanyita so hau tũkĩarangia rĩ niĩ gũtirĩ ũndũ angĩgweteithia anga Dennis agaki nanyita na anjĩrire tu nĩ mũini ngĩmwĩragia nĩ ũrekondete nyĩmbo ĩrĩa ndirekondete na ndĩrenda kũingĩra industry-inĩ
na ndĩrenda Dennis akĩndeithia kana kĩtũteithie mangĩ gũkĩra hau niĩ ngiuma nja tondũ ndũngĩikara na mũirĩtu ngari-inĩ rĩngĩ mwagĩtigwo hau andũ no meciria maingĩ ni ngiuma tũkĩaria na thimũ ningĩ na kũu nja ngĩũrũra tondũ nake Dennis agĩthaka ndaikarire mũno agĩcoka ngari ithuĩ tũkĩinũkia mũirĩtu ona ndingĩkwĩra kwao nĩkũ tondũ niĩ aigirwo handũ bara akiuga rĩu nĩ haha na ngari ĩkĩgarũrwo na ĩgĩka atĩa na gũtirĩ ũndũ marĩria so ndingĩhiũhire gwĩciria atĩrĩrĩ either nĩ arakĩmwenda kana matirenda kana ndũ ni maũndũ macio ndingĩahotire gũkorwo ngĩmenya na mũthenya ũcio tu noguo twĩtuonaga na mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu ũcio nĩ agwĩtwo Naomi no arakorirwo agĩtwĩra atĩ he hĩndĩ we tondũ na ũrĩa ndĩraririkana aratwĩrire exactly tondũ nĩ mũthenya wa ira atĩ we nĩ ũrakorirwo ũkĩoneka ko ũtarakenio nĩ ndũgũ yake mena cũkũra ya Nairobi na nĩ wakorirwo ũkĩmũria kaendaga Dennis makorwo magĩtigana na Kezia na agĩtwĩra he response ĩrĩa agagĩkwĩrire hihi no ũkorwo rĩngĩ ũgĩtarĩria ũhoro ũcio. Kahinda kau ndatigwo ngari-inĩ rĩ nĩ ndamuthoma maũndũ maingĩ nanyita na after kuma hau rĩ niĩ ndakirire matigĩtwo nake ngari-inĩ tu mũrĩ erĩ ndiuga nĩ twatigĩtwo nake ngari-inĩ nĩgetha ndĩmũrie atĩrĩrĩ we yani ndĩmũmenye nanyita no ndathomire kaũndũ na afterwards after maybe a few weeks ngĩigua nĩ mambia kũreha na igũrũ yani Dennis na Kezia rĩ nĩ mambia tarĩ ngucanio ciĩho nanyita rĩu niĩ ngĩchat rĩu ũmbaithia rutire namba yakwa niĩ ndiĩ nĩ kwarutire namba yakwa nanyita anga nĩ ye one chatire nanyita rĩu tũgĩchatia kĩnjĩra-inĩ Naomi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ namba ithe rĩ tondũ Dennis na Kezia nĩ mahĩtania mũno rĩ what are you up to? Are you dating? Are you yani do you have anything between you and him? Kijira yes anga nĩ ndĩramwenda na no nginya ndĩmwende tondũ mũndũ nĩ mũndũ na kĩ ngĩmwĩra okay ndirarega no mũndũ ũcio rĩ ena mũtumia wake na mũndũ ũcio rĩ we nĩ ũĩ wega nanyita ndũrabatara gũtarĩrio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ so akĩnjĩra ni ngatigĩrĩra Dennis na Kezia nĩ mahĩtania icio nĩcio ciugo ciake na tiga message icio ciacokire igĩbutĩka onake nĩ oĩ ũguo akĩnjĩra ngatigĩrĩra kĩhiko kĩa Dennis na Kezia nĩ gĩathũ ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra tondũ rĩ Kezia rĩ anga nĩ anumire nanyita ũguo nĩguo anjĩrire ngĩmwĩra atĩrĩ then after hau rĩ niĩ ndirĩ na bata na Dennis nanyita ũguo nĩguo augire na akũgeria juu chini a make sure Dennis na Kezia nĩmeka atĩa nĩ mahĩtania na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo basi gũtirĩ ũndũ wĩnake na Dennis rĩ then ũreka ũguo nĩkĩ nanyita akĩnjĩra tu no gũkorwo atĩ Kezia anga nĩ amũrumire ngwĩciria anga marĩ arata kĩndũ ta kĩu ũguo na akĩnjĩra ena boyfriend yake Maju so ndarĩ na bata na Dennis nanyita that means ni maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩario rĩ nĩ nderaga nginya Kezia mwenyewe atĩ ndakanyite maũndũ ma serious tondũ mũndũ ũyũ wa mbere anjĩrire ena boyfriend Maju ona mahĩtania gũtirĩ ndarĩ na bata na Dennis wa gatatũ bado atĩ nĩ make sure na nĩ akũgeria juu chini a make sure nĩ meka atĩa nĩ matigana na nĩkĩo Dennis ũraigua arekondi video rũga atĩ nĩ tũragĩtiganire rĩu ndũragĩkenia kana maũndũ macio nĩ mũraigua kaudio ta kau tiguo so ũguo nĩguo gwathire na nĩ wakorirwo ũkĩmenyithia Dennis ndeto ĩyo nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra tondũ ona Dennis audio-inĩ ĩyo rĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ hena ũndũ werĩte Kachu that means nĩ ndamwĩri na akĩnjĩra atĩrĩrĩ basi angĩkorwo ndwenda nginyĩre Dennis rĩngĩ tondũ ndamũkanĩrie gũkinyĩra Dennis rĩ akĩnjĩra Dennis ena thirĩ wake wa puru wa 200 niĩ mwenyewe ona Dennis ndoĩ niĩ ngĩmũtũmĩra 200 maya merĩ ngĩmwĩra nĩ ndagũtũmĩra that means ndũkamũbuatĩre no ndienda mũciĩ nĩ ũthũke so ũguo nĩguo ndekire ta mũndũ mũgĩ na maũndũ macio makĩamba makĩhore rĩu harĩa hacokire kumĩra juzi rĩ nĩ atĩ Kezia nĩ ekire atĩ nĩ arumirwo mũno ciugo njũru mũno na Kezia akĩigua ũru mũno akĩrigwo atĩrĩrĩ mũirĩtu aranumĩra kĩ onokorwo tũrĩ ũndũ nake rĩ onokorwo mena ũndũ na Dennis rĩ niĩ ndirĩ na ũndũ nake no anyita so bataire kũmũtwara bũri Kezia no borithi athire akĩmũthitanga nake Dennis rĩ tondũ nake ngwĩciria ndarĩ na ũndũ nake rĩ gũkĩrĩkana
eke juu chini onake amenye uria Naomi kuoneka nigetha atwarwo borithi wanyita so gwikinya ngira Naomi atwarwo borithi no kuma hau riu niho maundu marekire atia mathukire tondu Dennis nitwathiĩte nake kundu kuraihu muno hindi iyo nigetha Kezia riu magithi magicire na nigetha Naomi akorwo akirekererio kana case something like that kuma hau riu tuka kumagira ri utuku toto magiririe utuku ri ni okay mwana wako ni arwarire tondu ni kuurite mbura nene riu ndikane akigucitie ho ningi mutwara thibitari ho giteithie nirio Dennis afuatire aifuata ariu acoke kujatireni tuikani iguru na Kezia nikio ndoka kuri inywe na guku guo thibitari ni gucoka ngari ni ri ki maundu maingi ngari irathie na mambie kurakarania biu yani gina into an extent gina ni maranyitanira gibara no anyita na twi bara no nayo ni uru riu Dennis akirakara Dennis ni mundu wa marakara ta bomb nona riu arakara ri akiuma ngari na agithie anyita uma ngai na agithire nirio ahurire kijira kachipeka uguo handu athinjike undu moru kana twike undu moru ri toya ngari make sure ni makinya mucie na wakinya mucie ri unjire ni makinya anja so bado at the same time ona mahitanitie nera mind family yake ikinye safe nanyita na dauma ri ndiekirie ngari matawa akijatire we nikio turakia ngari matawa that means are all within nanyita akijira na akinya icio cia ngari make sure no anekezi uguo no ndekire ngemakinyia mucie wega na ngimone shafi na ngimore thimu ngiwane makinya kijatire riu ngimuria riu wega arara nako kijani ndarara kwa DJ tuthoma naye kanitha ndirari ka DJ ucio etagwo atia no wa Githurai riu of which die kana niguo agithire ka die no uguo niguo horore no uguo niguo njui na uguo niguo ni akinjirire so after 2 days Kezia twarakimucaria uguo riu after 2 days ri ni nani uguo Kezia amucaria ri na ninge mucaria handu arena kuja ri riu nirio ndamurehire nyumba gwakwa aratwarage nake kundu kuriku riu aratuire gwakwa ndararaga nja after that 2 days na niho riu harakinyire mareka atia marakitania biu Kezia arathie na njira iyo na kirathie na njira no ndama advice tagamena aturire ona mwatigana mohena space hena space no mutikare maundu macio ki online no ndiiguire matianjiguire riu nona maundu marokire online na tona maikinyire online ri to ginya mwaki wa kana no ginya woto kana ukihorio niguo iya no wako okiuga no wako ni wako gitariria wega muno na ni wangenia to ni watariria ta muthuri wikindirikite muno na ni wakenia ndio na mirore ni gukena no wako okiuga Dennis ni akoretwo agiuka gwaku muno na agaikara na ginya ringi mano kana family yaku hindi no yothe gitiri githe wina mutumia ndina muno ndigikaraga single mutumia ndekurehe thina in fact ngiria rata muno kana relationship yake bina na Kezia kwa tuhana atia ndakurehe thina tondu wa mbere mutumia akona Kezia ri they are good friends utundu mahithanaga so na Kezia ni akumuhe maundu make nake uyu akamuhe maundu make tondu gutikiaga uguo na ndai na thina ona hindi ria uraigua Kezia akiwa maikara gwakwa ri gutiri hindi ona imwe mutumia akwa boekire niyo kana in fact tulikuwa tunaishi kama family kama brothers na sisters uko unaona so gutiri hindi ona imwe ali aigua uru ndio ndu to ucio ona ni akenaga muno tondu namenya riu ndakuhumbira na nguo no anyita so that is it ndenda ututheririe uhoro wigie Naomi ni atwirire ati ni magikorwo magikomania na cokora reri-ini uhoro ucio hau ndenda utherie wewe wita murata wa Dennis undu wa mbere ri ndauga tuonanire tuna Naomi muthenya umwe tu ni muthenya ucio ndatorire Dennis athake pool after hau ri onake no muira tona no eko interview ringi ri ni ndiari hau so I don't know whether it's true or not ona maundu iteritwo na ndingĩhota comment anything uhoro-ini ucio to ndie kana makana maheni na no njuge ringi ni maheni tondu ri aiko Naomi augire ni akugeria juu chini guthukia kihiko kiao ri probably no kore maundu macio ni ma maheni yani with my assumptions no kore maundu macio ni ma maheni
of which ndingĩhota kũmenya kana makana mine, so ndingĩenda comment ũndũ itoe. Na tondũ mũgĩtindanagia na Dennis rĩ, na Kezia nĩ akorirwo agĩtwĩra kĩndũ kĩnene mahĩtanagĩria na Dennis nĩ gũkorwo nĩ Dennis nĩ mũndũ wa gathikati na nĩ mũgĩtindanagia nake. Hihi mwena-inĩ ũyũ wa Karinda we Dennis umuonaga atĩa? Ũhoro wa mbere mahinda marĩa mothe tũkoragwo na Dennis rĩ, tũkoragwo twĩ in a business. Nanyita tũtikoragwo tũthiĩte handũ ũguo gũ-chill kana something. Neither twathiĩ handũ crusade, neither twathiĩ handũ kesha official, yani kĩndũ kĩrabatara rĩrĩ manager. Nanyita so maũndũ-inĩ maingĩ rĩ ni God is serious na kenio ũguo God is serious ona angĩkauge haha ona sometimes ona no kũrĩ ona tutirathekania ũrĩa twĩ serious. Nanyita ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ na ndamũkora maũndũ-inĩ ta macio ũguo, ndamũkora for sure. Ndingĩhota gũtararia ũhoro wa airĩtu. In fact niĩ Dennis nona tiga hau twathiĩte nake na twathiĩte pool tũgĩkora mũirĩtu ũcio na ngĩkora nĩ mũrata we tondũ nĩ makĩmenyanĩte na nĩ akĩmũkuire. Gũtirĩ handũ hangĩ twathiĩ na mũirĩtu tũgathiĩ na yani in mind twathiĩ he mũirĩtu. Nĩwanyita na ti kũmũhithĩrĩra nĩ wamenya arata ndingĩmũhithĩrĩra tondũ rĩrĩ ndingĩmũhithĩrĩra na nĩkĩo rĩrĩ kana nĩ wĩra ũragĩ protect. Aca niĩ ndingĩmũhithĩrĩra tondũ wa mbere rĩ ndirauga nĩ mwega, ndinoka handũ atĩ nĩ mũndũ mwega na tũtindanagia handũ no ndauga nĩ business. So mahinda-inĩ maya mangĩ rĩ niĩ kaĩ ndiĩ kũrĩa rĩ, nanyita tondũ na ndĩ na mawĩra makwa, bado ndĩ na andũ angĩ ndĩra manage na bado ndĩ na kambuni ndĩrawaki nacio na no iragĩbatara, no na rĩu tũtigũtinda nake day and night no ndĩ na shughuli cio. So mahinda-inĩ macio mangĩ rĩ he is free to do anything. No maica nĩ make he is free to do anything, no ndĩ nake niĩ ona Kezia ngwĩciania okorwo he mũndũ ni trustete bado nĩ Kezia twĩna Dennis tondũ ndarĩ aigua icio ona ĩmwe atĩ nĩ tuonekana handũ horu. Nanyita tondũ na haha tuonekana na Naomi rĩ no ndera Naomi maũndũ macio ti mega na Naomi mwenye nĩoka a confess auga niĩ ndiakeneirie ũhoro ũrĩkũ. So is a clear evidence that niĩ ndiendaga mũndũ ũrĩa tũratwara nake rĩ kana ndĩ hakuhĩ nake rĩ akorwo in a mess. Nanyita so nĩ ngitagĩra mũno makĩria. Na nĩ wakorwo ũgĩtwĩra nĩ ũkĩmakorwo ũkĩmanage account ciake na kĩ. Na Kezia haha nĩ akorirwo agĩtwĩra atĩ wĩra ũrĩa Dennis mũno mũnene arutaga mũnene piũ kambuni yake nĩ ya Kakara. Rĩu Kakara ici mũngĩ mũkĩhũraga nake tondũ ũkĩrĩ manager wake kana agĩcihũraga thaa cigana? Okay niĩ rĩu ta hau rĩ no rĩu macio nĩ Kezia wauga niĩ ndingĩhota kuga tondũ wa mbere rĩ na mĩati atĩ ngĩtindaga gwake kana twatindania kana maũndũ make maingĩ na ingĩ. For example tuge hena kambuni athiĩ hena kambuni ya approach ni hau rĩu nĩho nyingagĩrĩra. Nanyita hau nĩho thia yani clear business and clean business ni icio nĩcio nyingagĩrĩra tondũ icio nĩ irabatara manager. Gakara no karagĩbatara manager gatirabatara manager ndigwĩciria. Nanyita so ndingĩhota gũkorwo ndĩ handũ hau na niĩ nĩ nyethaga mbia ciakwa na mwena ũngĩ onake nĩoĩ ũguo ona mũtumia wakwa nĩoĩ atĩa ona Kezia mwenyewe nĩo. So niĩ ndingĩhota kũmenya ũguo araugire ũhoro wa Kakara rĩ ndiũĩ tondũ hau hatirabatara maũndũ marĩkũ maũndũ macio. So ndiũĩ ũhoro ta ũcio no nĩ ũĩ Cũkũra Nairobi nĩ akĩhũraga andũ Kakara tondũ na nĩ ũkĩonaga online. Rĩu rĩ agĩkorwo nĩguo mũkiugĩte rĩ ithuĩ tugĩte no mĩa rĩu nĩ ũrakĩnjĩra na maũndũ nĩ maũndũ mekuo. So either is true or not niĩ ndirapingana na maũndũ ma mũndũ. Either akorwo nĩ makana nĩ maheni it's fine. Is a public opinion nĩ ũrĩa mũkũnyita na ũrĩa mũkwamũkĩra maũndũ marĩkũ. So we wamũkĩra nĩ ma na wamũkĩra nĩ maheni. So niĩ ndinapingana na ũndũ o wothe. Haya Macro Kachupa we nĩwe manager wa Dennis na hena mũirĩtu ũĩkaine ta Daisy okire kwa nyure. Daisy rĩ atĩ gũka gwitũ yes atĩ nĩguo rĩu namna nĩ brand rĩu yes. Rĩu rĩ
Na we niwe manager? Dennis rĩ nĩ ya introduce Daisy harĩ niĩ akĩnjĩra kairitu gaka rĩ nĩ ngwenda gwa support nanyita na ngenda gwa support rĩ wa mbere nĩ ngwenda ũmenye atĩ Kezia rĩ ndenda support a female artist nanyita tondũ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ kũhĩtanĩria maũndũ-inĩ macio rĩu akiuga no haha niĩ either ekete kana eke atĩa nĩ ngũmũsupport nĩgetha ndĩmuonie atĩrĩrĩ no nginya ndĩ mũndũ ũrahitanjwo nĩ andũ aingĩ tondũ ndingĩthiaga na males everywhere I go ndathikĩrĩria to nginya ngona athuri atheri kana anake atheri kana nona I have to interact, I am a brand na no nginya njĩke maũndũ marĩa bataire gwĩka either amenyeka either assumption iria ciothe ũkorwo nacio rĩ niĩ ndikũmind nanyita no nĩ ngũrũgama na mũirĩtu ũyũ tondũ ndona wa mbere ena kĩheo gĩa kũina na akĩhe thikĩrĩrie nanyita ngĩona mũirĩtu ũcio enyewe rĩ ndingĩkiuga ndagĩteithio no ngĩmwĩra bado rĩ consider family akĩnjĩra hiĩ ngwĩka ũguo nĩ ngũ-support mũirĩtu ũyũ either maũndũ marĩa makumĩra maumĩre na makumĩra no nĩ ngũrũgama na tondũ nyĩmbo ciake nĩ ciangenia na ngwĩciria nĩkĩo aroire ikinya rĩu rĩa kũrũgama na mũirĩtu ũcio nginya marakĩrekeria Colombo nanyita na ngwĩtwo Davis mũno niĩ ndirarĩ kuo shoot na ndirarĩ kuo rwĩmbo rũkĩrekondwo so ndingĩhota kwarĩria maũndũ rĩu-inĩ macio tondũ niĩ ndĩrarĩ busy on other sides so ũguo noguo ndũmĩrĩri ĩrĩa heire na ngĩona sawa support mũndũ ũcio no ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndakĩmwĩria ndenda kũria atĩrĩrĩ nĩ uga atĩ Kezia ndendaga Dennis agĩsupport aini a female maybe hana korwo na instance Dennis anakĩgeria gũsupport mũini ningĩ magagĩkorwo na kaũndũ gatakĩrĩ kega kagarakaria Kezia wa mbere tondũ ona niĩ mũtumia akwa bado no tukaona to issues rĩ nomia nĩ irĩtu anini nĩ irĩtu anini that means makuona na female handũ meciragia absolutely how na yani nomia wendo ũrĩa makwendete naguo rĩ meciragia ona kũu nja mũirĩtu ũcio muoneka nake rĩ akwenda tu oro ũguo nanyita so nĩ makoragwo na meciria maingĩ na meciria macio nĩmo ingĩra mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ mũirĩtu aherie meciria macio piũ tondũ meciria macio ithuĩ tũtingĩhota kũmacenjia twĩ ta athuri ao nanyita meciria macio wĩnamo nĩmo ũkorwo wĩnamo either makumĩrie kwega kana kũũru nanyita ũtananyita mũndũ ũguo rĩ nĩ ndakũnyita na mũirĩtu rĩ na hena evidence ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩ ndũkanahiũhe kũjaji mũndũ ndũkanahiũhe kũjaji mũndũ ũcio atĩ mena ũndũ na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũcio tondũ no ũkore at the end of the day we nĩwe wethũkĩria thutha wa gwĩthũkia meciria maku ũkiugaga hena ũndũ ũrathiĩ na mbere nanyita na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ atĩrĩrĩ ndikuga nĩguo kũrĩ ũkona mũirĩtu ũyũ rĩ every mkipatana msichana yoyote you are dating you are in love nanyita nĩkĩo ũkoraga nginya mũthuri ũmwe nĩ eraga thayũ tondũ wainũka nĩonekia na mũirĩtu muma nake nĩonekia na mũirĩtu muma nake ũgakora nginya mũndũ rĩmwe nĩ abit hakiri nanyita ũgakora nginya wĩka maũndũ mangĩ through maũndũ macio werwo nanyita so mũndũ nĩ ekoraga in a situation nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa aragerera yes tukiume hau mũndũ gwĩtwo mami wa Kezia nake nĩ tũraririe nake na nake arakorwo agĩkũgweta atĩ nĩ mwathire kwa Dennis kwa Kezia na hena issue ararĩzire araiga atĩ Dennis ndarĩ atwara cukari kwao rĩu ngũria we wĩta mũthuri rĩ mũragĩthiĩ kwene moko matheri nĩ kĩndũ gũtara Dennis mũkĩgũre narĩ kĩndũ wa mbere rĩ thikũ ĩyo twathire rĩ kana mũthenya wa mũico ndiĩ kana thikũ ici ingĩ nĩ athire moko matheri kana ndathiĩte mũthenya ũrĩa twathire na nĩguo warĩ wa mũico rĩ niĩ twakinya Kamwangi rĩ in fact niĩ ndekire ga shopping kanini hau ũguo na tũgĩgakua na kĩingĩrio ngari-inĩ na tũgĩtwara ga shopping karĩa twagĩtwarire so niĩ mahinda macio twathire rĩ nĩ twathire na ga shopping na ngwĩciria ona Kezia mwenyewe nĩ mũira tondũ no makĩamũkĩrire kanyamũ karĩkũ kanyamũ kau no gatiga kĩrĩ kanyamũ kanini nĩ ga shopping we kanini karĩ ho na twagĩthire niĩ hĩndĩ ĩyo twathiĩte nao so no mũgĩ confirm tondũ rĩngĩ no agĩcokio haha nĩ a confirm maũndũ macio
na no arakorirwo akiuga atiriri ati mundu gwitwo Dennis ona ndari acemania na aciari a Dennis na ndoi kwa Dennis we nduri wako ringi ukiuria Dennis kana ni akiri kana ona ambi ukiri murata wake na obvious murata no nginya agitwo mugithii handu nduri wako Dennis ni akuretwo ni ari atwara aciari ake gwake Zia ni undu uria njui ni atiriri tuma kuu ri ni twaririe ndeto nyingi mo tukiuga atiriri tondu mokaga o mwahitania ri kai tutangithondeka muthenya ungi tuke tugikenanire tiguka ni undu wa kuhitania kana ki tuke tukenanire then issue ya gutwara kana kuonanithia ciari ri na me riu ni ndikire family ciao ni so ndingihota kumenya na ndingihota kumenya gitumi niki tondu actually ndingihota kumenya ona hanini ona ndingihota ona ndingigeria gutariria niki tondu ndingimenya nona tondu tiga kurutithania wira ri ni ndire family yao kana no okodi yanko at least ngikimwirite tugibataire kuona kana ki no tondu ni ndingihota kuingira maundu macio ri ni ndire ndakinyirira ngina kumwira uhoro ta ucio no Kezia ni njui nionete mamu wa Dennis so makiria wa hau ri ndingihota gukorwo ngimenya akagũria kiuga kingi ona okorwo ni personal hihi we tondu ukiri na mutumia ri na ukiri na muiritu wene ri we ni ukoretwo gitiki kinya riu ria guthie kwa muiritu gwitagwo kuhanda ithege kana ringi gukimenya na kugira nguo acha ndire ndathie no okay my wife ri sorry to say so yani mamu wao ri ni apasire na ithere ndakoragwo yani agipasire ri ngucia matikoragwo ati handu ati mungithii no anyita so mundu twacemania nake ni cioco wao na ni mwega muno makiria na ni atwendete na ona twagia kana ni akahoire maundu mega muno tuonana uria tuonaniire so yeah uguo na oho ri mamu wake Kezia ni araugire ati Dennis gutire hindi anoya thimu yake akamuhurira makaria ati thimu iria ye ahuraga ni cia kuga muiritu waku ni eka mugire ni maundu ta macio hihi horo cio ngiuka ate hau naho ndioi tondu tutigituranagia hamwe ndi kumenya hindi ria marahuranira thimu kana matarahuranira macio ni maundu mao personal ndingihota kumenya maundu macio na hanini macio ntugacokerio ni Dennis nie ndirakwira mwiroreri nie tondu nditamburite ni njui ni ngutigira ni twaria na Dennis na ni gukorwo agitheria maundu mamwe maria tondu nani ta macio na mahatanio ta macio na ndingikimenya kana macio ma kuhuranira thimu niguo na ni tuthiete tukiaranagiria na Kachupa na ni arakorwo akiaria wega muno ni angenia ni araria kindirite ta muthuri na DPP ndikao kiri na kiuria Kachupa ni goda we ni urona andu online makiuga ati uria uthukitie mucie wa Dennis ni Daisy na gitumi kiu kiria marakiuga uguo ri jabe kaira njuriti uguo ri we uwi Daisy aigana aria mowaine na Dennis ni hakwa njui Daisy umwe o ucio mukimui Daisy Paul njui Daisy Paul na makiria wa hau ri otaguo ngumite Dennis ni inform nenda guteithia muiritu ucio musical ri uguo noguo njui wakeri ri nwanjuria wanjuria ri ngwenda gukuria atiriri ni kurakirikana ati Daisy ni uthukitie mucie wa Dennis hihi woni waku ni uriku woni wakwa ri nie ti Daisy uthukitie mucie ucio tondu Dennis ndanambia kuinuka thairia kurarikana arainuka in that period of 3 weeks atwire uguo na ni magithiangite muci maita maingi na maingi na matiagithiaga ni undu wa Daisy mathia ni undu wa itumi ingi different so ni mafatara atiriri o mundu ecirie na ecirie wega muno na ecirie ringi na ringi amenye uria agucokaniriria makinya make maria tete nigetha kona magucokano macokano no ko matigucokano ri mundu atia guthukiria uria ngiritwo na mundu eke maundu ni anini muno anyita ni anini otani uguo ndi munini so ni mafataire kumenya they have a long way to go anyita so ni ndikiwa ni Daisy uthukitie mucio ucio tondu ndigucia nikio gitumi ati gitumi kiganu by the way tondu na gitumi ya kurara njamba nduri ndigucia kiari Daisy anyita so ni ndikiwa ni we gitumi ndikiwa ni personal ndikiwa ni
Na kuma Kezia athiĩ we nĩ mũrĩ mwaranĩria na Kezia kana magakorwo rĩngĩ makĩarĩtie na mũtumia waku? Nĩ tũĩ tondũ ithuĩ tũtikĩhĩtanĩtie na Kezia nĩ tũkwaria ona tũrarĩtira na mahinda ona nĩ tũkwarangia nanyi tondũ niĩ ti tũhĩtanĩtie nake so we must talk nona no nginya hũre ta mũrata na yani maũndũ ta macio. Na hihi we nĩ ũgeretie maybe kwaranĩria na Kezia na Dennis wone ũrĩa kahinda gaka rĩu rĩrĩa Kezia agĩthiĩte ũgerie kũmarehe amwe tondũ ũkĩrĩ arata othe rĩ wone ũrĩa mangĩcokanwo? Niĩ rĩu tiga gũcokanwo tondũ niĩ mwene personally niĩ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ etha space yaku na wewe etha space yaku nĩkĩ tondũ mangĩikaranĩria rĩ nĩ mangĩkire maũndũ matarĩ mega so niĩ personally niĩ nĩ ndama advice atĩrĩrĩ weta bethe space yaku na wewe etha space yaku nĩ maũndũ marĩa niĩ ndonire so thutha ici rĩu after how ĩyo nĩ afterwards after maybe few weeks or few months nona nĩguo ngĩmenya atĩrĩrĩ no macokanwo kana matingĩcokanwo nĩgetha rĩrĩ mũndũ akorwo amenya atĩrĩrĩ no hote gũikara itarĩ Kezia no hote gũikara itarĩ Dennis nĩ makinya marĩkũ ndahĩtĩtie rĩu after how after some time nĩrĩo ũngĩhota ku approach mũndũ rĩu akũhe rĩu feedback yake nĩgetha okorwo arona ĩ sawa rĩ nĩ ikare sawa na okorwo arona ndarĩ sawa rĩ nĩguo thũ andũ arĩa mangĩka atĩa mangĩcokanĩria mũciĩ ũcio ũrũgame rĩngĩ. Na hihi mũkĩaranĩria na Dennis hihi nĩ ũraigua akĩgweta ta ngĩenda magĩcokanwo kana maũndũ ta macio? Wa mbere mangĩkaigua makinye hau rĩ mũndũ nĩ anogete na ũrĩa ũngĩ so even at this moment tondũ atĩ thikũ nyingĩ hĩtũku bado mũndũ arĩ o ũrĩa arĩ nĩwanyita so ndingiuga atĩ yani o mũndũ arĩ side ciake nĩwanyita yani ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo Chuma Moto niĩ ndirakĩona ta akĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũthuri ũyũ nĩ araria wega mũno na nĩ aratarĩria wega nĩkĩo nginya ciũria nĩ mũkindĩrĩku ona ũrĩa arareterera ciũria na nĩ aratũkenia mũno na nĩ njũĩ na mwĩrore nĩ agũkorwo mũndũ nĩ akena na nĩ akorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno na hangĩkorwo hena ũndũ tũtorĩtie no wandĩke hau comment section-inĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona raithi o rĩngĩ tũngĩenda kuoka atĩ nake koguo no ũrie kĩũria gĩaku hau na nĩ tũgũka tũmũrie na nĩ tũgũkũrehera andũ othe nginya Dennis Kezia onake angĩkorwo akĩoneka angĩkorwo na ũndũ ũngĩ angĩkiuga no tũkũrehe rĩngĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkũrehagĩra maũndũ mothe tiga angĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria harĩa thutha kwĩna Castro twĩna yes nĩ tũkũmũrehera ona matua gũcokanwo no tũkamũrehera tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngwĩhoka Ngai tondũ Ngai nĩ njũĩ Ngai tu wa gũtigithania bũrũri na nĩ njũĩ nĩ megũcokanwo nĩ megũbanga nĩ njũĩ nĩ thaa ici nĩ kũihũranĩria maihũranĩirie tondũ ndamathimanie erĩ ũguo erĩ nĩ andũ mendanĩte na nĩ njũĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ kahinda gatarĩ kũnene nĩ megũtuĩka marĩ andũ a gũcokanwo tiga angĩkorwo na ũndũ ũngĩ DPP niĩ nguga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ acio nĩ mathĩtwo magũtũrania hamwe mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũka ihuhũkanio na kaingĩ ciũkaga gũtũmia koguo angĩkorwo Dennis na Kezia gwakĩrĩtwo he andũ magatũrania hamwe believe me o kĩrĩa gĩgoka nĩ magũgĩkorwo magĩtoria na angĩkorwo gwakĩandĩkĩtwo andũ aya tia gũtũrania hamwe no gũgagĩikara koguo kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV o hamwe Castro Media Chuma Moto o hamwe na FM show kũu guothe tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũ update na tũmũrehere andũ othe maragĩkorwo makĩhutio tũgatigĩra nĩ twamarehe magakiuga the side of the story nĩguo story ĩno yothe tũgĩkorwo nĩ twamĩchambua ũrĩa kwagĩrĩire na waru agatara marĩ njĩra andũ no mende kũmuona na no nyende kũmuona ona niĩ waru ũcio agatara marĩ waru no kũgwetwo aragwetwo no na itahingĩte Makuro Kachupa wenda ũhe cukuru ya Nairobi na Kezia ndũmĩrĩri yaku na ũrĩa ũngĩmendithĩria we niĩ mbere Kenya mbenjererie cukuru ya Nairobi ndĩmwĩre kĩhiko nĩ kĩritũ by the way kĩhiko ti kĩhũthũ na ona nĩ mwenye nĩ ũyũ ũguo so ingĩendaga space gaka maheanĩte rĩ agatũmĩre wega mũno makĩria ahote ku differentiate ũrĩa araikara na ũrĩa araikaraga angĩkorwo no wende mũciĩ wake coke twĩho nĩ tũkũmũteithĩrĩria twarie na Kezia na maũndũ mothe makorwo me sawa nake Kezia kahinda gaka maheanĩte ga space gaka maheanĩte onake ecokererie mwenyewe one kana no ahote gũikara ũguo araikara kana
kana nĩ wega maikaranie na Dennis, na enda Dennis no tũkaria na Dennis kĩhiko kĩao gĩcoke. Ũguo noguo ingĩhota kũmera na kaba thayũ. Kaba thayũ. Ona niĩ nguga kaba thayũ. Njĩtagwo Karanja wa Gatwa handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Tuonane mũthenya ũngĩ tũgĩtwarithia ndeto ĩno na mbere, tondũ ndakwĩra ũguo ndagũ-promise Dennis kana Cũkũra ya Nairobi onake no nginya tũgũkorwo tũkĩmũrehe haha, tũmũikarie gĩikaro, tũmũrie ciũria na nĩgetha maũndũ makorwo me ma kwagĩrĩra. Ngai amũrathime na ngĩũririkanio rĩngĩ. Subscribe hau ũguo, tondũ gũ-subscribe gũtikĩrĩ kĩndũ kũrĩhagio. Nĩ wega ũga-subscribe na nĩgetha ũgatũnyitagĩrĩra. Ngai amũrathime mũno nginya mũthenya ũcio ũngĩ, nĩ tũmwendete mũno.